Natharĩ ya St Francis mwena wa Mang'u kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ hĩndĩ ĩramũkĩra arutwo angĩ erĩ. Ta arĩa mokĩte mbere yao magĩrĩire gũkua mabuku merĩ, tissue na gĩtĩ kĩrĩa marĩikaragĩra. Thukuru nyingĩ cia mũthingi cia thirikari ikoragwo na natharĩ ciacio na kũmenya kĩrathi kĩao kĩerũ arutwo aya ona matibatiĩ kũrĩrĩria. Magĩrĩire kũrora kĩrathi kĩrĩa gĩkũrũ makĩria, gĩcong'i na gĩtiganĩrie. Hatarĩ nganja, ĩyo nĩyo natharĩ ya thirikari. Nursery school is better. Nursery school is better. Natharĩ ĩno yambĩrĩirio 1968 na nĩyo tũthomeire, niĩ thomeire natharĩ ĩno. Na natharĩ ĩno yarĩ gĩthito kĩa mũthũngũ, athũngũ arĩa marĩ gũkũ, na rĩu gũkũ nĩkuo maigaga mahũa mao na ndũĩ na ndũĩ na ngũrwe ciarĩithagĩrio gũkũ. Koguo rĩrĩa gĩcagi gĩathondekirwo, andũ moka gũkũ gĩcagi, rĩu nĩ mamĩtuire ĩno nĩ natharĩ, kũrĩa aciari marĩtigaga ciana ciao magĩthiĩ gũtua mahũa, tondũ gwagĩkoragwo na wĩra wa athũngũ wa mahũa. Irathi citũ nĩ irathi ikoragwo itarĩ njega, ti cemented, na nĩ irathi ngũrũ mũno, tondũ ta rĩu irathi ici ciakĩtwo 1960s na nocio tũthomagĩra. Ũthingu wa mĩrũri ya ciana cikĩina nĩguo ũrehaga ũrugarĩ ũrĩa kwa ihinda ũingataga meciria marĩa makoragwo natharĩ-inĩ cia thirikari. Ciana ici iria nyingĩ ci gatagatĩ-inĩ ga ũkũrũ wa mĩaka 4 nginya mĩaka 6 cigwĩta mĩako ĩno kĩrathi na kũmĩhũthĩra gũthondeka arata erũ, ũndũ ũmwe na kwĩgwatĩra mũthingi mũthaka gũkĩra kũrĩa mekwakĩra. Mwana ũyũ abatiĩ gũkorwo agĩikara handũ comfortable, tondũ ririkana arauma kuma wana-inĩ ũrĩa wa kũnyitwo kanyonyo kinya agĩ translate gũthiĩ harĩ mwana mũnene. Hau gatagatĩ rĩ, nĩkĩ kĩratũma tũmaikarie handũ matarakenera? Ta rĩu ũngĩcũthĩrĩria kĩrathi ta gĩkĩ nĩ ũkuona okorwo nĩ chairs, chairs iria irĩ ho ti iria ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo igĩikarĩrwo nĩ ciana, to mwana agĩrĩirwo nĩ gũkorwo aikarĩire gĩtĩ comfortable, ũndũ atĩ ona agĩthoma ndarahihinywo, nĩ arahota yani gũikara wega. Rĩu itĩ ta ici forms kana tũtĩ twa mbaũ nĩ tũmahihinyaga mũno. Ũguo no hoe mũno aciari arĩa marĩ nginya mĩciĩ-inĩ matĩki gĩthomo gĩkĩ nĩ gĩthomo kĩritũ mũno, na ĩno nĩyo foundation ya ũtũũro wa mwana nginya matukũ marĩa akagimara. Natharĩ cia thirikari kaunti-inĩ cia gatagatĩ ga bũrũri na njĩra nene cihana ta ciariganĩire. Mũndũ onererio kũrĩa kĩrathi kĩa natharĩ kĩrĩ no hwambagĩrĩria kunĩra njara mathĩna ma natharĩ. Irathi nyingĩ kaunti-inĩ cia Kiambu na Kĩrĩnyaga kwa mũhiano itirĩ ndirica na arimũ mahũragĩrĩra mbaũ ndirica-inĩ kũgitĩra arutwo kuma kũrĩ heho, no tondũ itigiragĩrĩria heho kĩhinyo, irathi icio nĩ imwe cia iria ikoragwo na heho makĩria na ikaiga ciana hatĩka-inĩ ya kũrwara mĩrimũ ta pneumonia. Waingĩra thĩiniĩ, irathi nyingĩ itikoragwo ithimindĩirwo na arutwo makinya wĩra wa mbere ũkoragwo arĩ gũita maĩ rũkũngũ rũthire. Ũndũ ũyũ ũcokagĩrwo maita 3 o mũthenya. Irathi ta icio ikoragwo na rũkũngũ rũrĩa ciana ciahuhia cikoragwo ũgwati-inĩ wa kwamũkĩra mĩrimũ ya asthma, mathĩna ma gũkorora, gwathimũra na ma maitho, na mwarimũ aroiga atĩ arutwo aingĩ manyitĩire mathĩna macio thukuru-inĩ ta ĩno na ikamagia mũtũrĩre-inĩ wao wothe. Iria ithimindĩirwo ihana tarĩ wĩra warutĩtwo mĩaka mĩingĩ mĩthiru. Marima marĩa me irathi-inĩ na marĩa marathiĩ na mbere na gwĩthegea nĩ maingĩ na mariku, na irathi-inĩ iria ciana cikaraga igĩthakaga, ũyũ nĩ ũgwati ũkondoreire natharĩ nyingĩ maitho. Ngwĩciria political leaders matirĩ maranyita wĩra wega ũrĩa magĩrĩire, tondũ okorwo nĩ kũrora ũhoro wa ciana ici, ciana nini, nĩ magĩrĩirwo nĩ gũcirora kinya irathi-inĩ iria marathomera. Na rĩu tondũ nursery nĩ yoirwo nĩ county government, no nyende kũũria korwo no marore infrastructure, it is more better than the food. Ũgwati makĩria wĩ mĩako-inĩ ĩrĩa arutwo mathomagĩra. Mĩatũka ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere na kwĩyũmba irathi-inĩ nyingĩ ĩgĩtuthũra hahũ thukuru-inĩ ici. Nginyagia kũrĩa mainjinia moigĩte atĩ kwagĩrĩire gũthamwo, thukuru nyingĩ itigĩtwo itarĩ na wa gwĩka tiga gũthiĩ na mbere na gũthomithĩria arutwo kuo, tondũ gũtĩĩa mũkana wa mainjinia nĩ kuga atĩ gũtirĩ gĩthomo gĩgũthiĩ na mbere. Kĩrathi gĩkĩ nĩ gĩkũrũ mũno, ona kĩna mwatũka mũnene mũno, na nĩ gĩa tene, na tondũ gũtikoragwo na mbeca, gĩtirĩ gĩkwo renovation, gĩtirĩ renovation, tondũ no gũkĩrora ũrĩa gĩkĩhana cio nĩ ciathondeketwo wega, okorwo nĩ ta floor ciarĩ na floor njega, rĩu okorwo nĩ ta gũthondekwo gũkũ mĩatũka gũtirĩ gwathondekwo tondũ gũtikoragwo na mbeca. Na no tũkĩende okorwo nĩ ta thirikari yũke ĩgĩtũthondekere kĩrathi. Kũrĩa ciana cithiaga gwĩteithĩria nĩkuo gĩconoko kĩa natharĩ cia thirikari gĩkĩrĩire. Cioro nyingĩ nĩ cia ndoro, mbaũ na mabati, na iria cinyitĩrĩirwo nĩ mĩtĩ ĩrĩa hatarĩ nganja ĩigĩtwo muoyo nĩ mwĩhoko. Kũrĩa cioro ciakĩtwo na mahiga nĩ ũndũ wa gũkorwo cirĩ cia tene nĩ iremetwo gwĩtiria ũritũ wa mbura ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere na ikamomoka, na gũciaka rĩngĩ nĩ mũrigo kũrĩ natharĩ nyingĩ, na nĩkĩo ona ciamomoka citiratiga gwĩtwo cioro. Mwena wa Murang'a natharĩ ĩno ĩgĩciria ũrĩa ĩgwĩka, gĩkĩ nĩkĩo arutwo megwĩta kĩoro, na arimũ maroiga atĩ nĩ ũndũ wahota kuoya ihinda iraya. Kĩoro gitũ nĩ kĩũru mũno, rĩu aciari matiretĩkĩra kũrehe ciana gũkũ nĩ ũndũ wa gwĩtigĩra na kĩoro, tondũ ciana no cigwe na rĩngĩ ciana no cibunjĩke magũrũ. So handũ ha tũkaruta kana kĩoro thĩiniĩ rĩ, tũthondeke kĩoro rĩu tũtanagia na ũgwati. Ũgakora cioro iria rĩngĩ to we have only one in ya in the ECD level. Kĩoro kĩu ũkoraga okorwo nĩ mwana hĩndĩ ĩrĩa marathiĩ kĩoro no nginya mare raini, they have to queue. Waigua kĩoro ti enough. Koguo no tũrie thirikari korwo no ĩhote gũteithĩrĩria ECD, even those facilities matũteithie nacio, tondũ the one we have they are not enough. Kũrĩa arutwo natharĩ mahũthagĩra cioro imwe na arutwo arĩa nene nĩkuo gũkoragwo na moritũ ona makĩria. Arutwo arĩa nini metagĩrĩra arutwo arĩa nene marĩkie, na tondũ no ciana itamenyerete gũkirĩrĩria na kũhingĩrĩria kĩoro ciĩrĩkagĩria raini ya arutwo arĩa nene ona ĩtakinyĩte nuthu. Cioro ici cikoragwo ciakĩtwo cirĩ cia arutwo arĩa nene, na arutwo aya anini nĩ metigagĩra gũcihũthĩra na koguo mageteithĩria igũrũ, ũndũ ũrĩa ũtũmaga matige cioro icio na gĩko, na ti rĩmwe ciana cianahũrwo nĩ arutwo arĩa nene nĩ ũndũ wa gwĩka ũguo. Onokorwo kwĩna kĩoro gĩtarĩ na mũndũ ũkona nĩ aretigĩra gũthiĩ nĩ ũndũ wa guoya, ĩyo ũkona rĩngĩ nĩ marames kwanja tũrĩa tũnini. Koguo ingĩkorwo na material ici ciao, akorwo nĩ cioro nĩ ciao, ga compound kao marĩ aiki, rĩu no mwana endire gũthiĩ kũmakora ti ũru, nĩ interaction ya ciana nĩ njega na aya nene, no rĩu arĩa matarenda rĩ magakorwo me handũ maraigua me secure. Natharĩ nyingĩ itirĩ na iharo cia gũthakĩra, ũndũ ũrĩa wĩkĩrĩirwo mũno mũtaratara-inĩ ũyũ mwerũ wa gĩthomo. Iria ciĩrũgamĩtie mĩgũnda yao nĩ yahahamirwo tene. Ihinda rĩa gũthaka rĩakinya, arutwo mathakagĩra kũndũ o guothe. Iria cikoragwo thĩinĩ wa thukuru cia mũthingi, arutwo a natharĩ metagĩrĩra arĩa nene macoke kĩrathi nĩguo matonye kĩharo. Mwena wa Nyĩrĩ, arutwo macenjagia kĩrathi gĩgatuĩka kĩharo nĩguo macanjamũre ngoro ciao kũigana. Tondũ na ciana ici nene igĩthaka rĩ, nĩwona mateng'erire magoka makamagũthania ũguo, no mwana ndekwendaga kũgũtha, no tondũ ithako-inĩ no ũngĩe ũguo, nĩwona rĩngĩ nĩgetigĩrwo nĩ ta kahahũka. Rĩu koguo korwo makorwo me handũ separate, maigwo ga compound kao, mangĩkorwo na ngoro njega tondũ nĩ arakorwo na size ĩmwe ya ciana. Andũ arĩa mehokeirwo ciana cia natharĩ nĩo maracakaya makĩria nĩ ũrĩa gĩthomo gĩkĩ gĩtiganĩirio. Aingĩ ao marĩhagwo nĩ mũcango wa aciari arĩa makoragwo mandĩkĩirwo bithi ya kuma ciringi 50 nginyagia 200 harĩ o mũrutwo, no ithabu rĩa aciari aingĩ natharĩ ĩkoragwo ĩrĩ ya mũico na ĩkoraga mahũthĩro mangĩ marĩte mbeca ciothe, mwarimũ akainũka atarĩ na mũcara, ũndũ ũrĩa wahota gwĩcokera kwa ihinda rĩa makĩria ma mĩeri 6. Tondũ aciari ta rĩu kũrahandwo, mũciari ndangĩtĩkĩra kũrĩha natharĩ atarĩ aragũra mbegũ cia kũhanda kana fertilizer. Ekwamba agũre fertilizer, agũre mbegũ, kana arĩhĩre mwana ũrĩa wĩ secondary, kana arĩhe kĩrĩa kĩretio thĩinĩ wa primary, kana natharĩ nĩko karĩrigia. Ta rĩu twĩ hakuhĩ kũhinga, Ingĩ ũngĩthiĩ ECD ciothe ũnengerwo mathabu nĩ kũmaka ũngĩmaka, tondũ aciari maregete kũrĩha, tondũ rĩu nĩ marakĩgũrire mbegũ na maragũra fertilizer. So mwarimũ wa natharĩ hĩndĩ ciothe atũraga na kĩrĩro, tondũ rĩngĩ ona aciari nĩ maregire gũkua mũrigo, tondũ maugaga gĩthomo nĩkĩoirwo nĩkĩ county government. Koguo na okorwo nĩ customer feeding program taka tũ snack matiĩtĩkagĩra kũ chip in, tondũ maugaga gĩthomo nĩgĩatuĩkire gĩa kĩ kĩa bure. Okorwo nĩ duties ciao ta uniform kana kĩ, wonaga matirenda kũingĩrĩra, tondũ marenda moyo ũguo gĩatuĩkire nĩ gĩa bure gĩtuĩke nĩ gĩa nĩ tũkimbaga ngũĩ, tondũ tũmenyaga atĩrĩrĩ, ũndũ ũyũ ti mbeca ũtũmaga tũrute, tondũ korwo nĩ mbeca tũtingĩruta, no nĩ the calling na passion ĩrĩa mũndũ akoragwo nayo. Ona twagĩte mbeca mĩeri 2 3, no tũkaga wĩra na tũtigomaga, tondũ nĩ tũĩ nĩ passion ĩrĩ thĩinĩ witũ. Wĩra wa mwarimũ wa natharĩ ya thirikari nĩ ũmwe wa mawĩra marĩa maritũ mũno makĩria gũkũ bũrũri-inĩ. O kĩrathi gĩkoragwo na tissue paper ĩrĩa mũrutwo agĩrĩire gũkorwo nayo. Tissue ĩno nĩ ya mwarimũ ahehe mai ma mwana na amũhure, no na kũngĩ amũthambie mbere ya ainũkĩire mũciari. Maya mothe na mũcara wa igoto. Thutha wa ministry ya gĩthomo kũrehe mogarũrũku gĩthomo-inĩ, arimũ mahetwo mũtaratara mwerũ wa gũthomithia, no gũtirĩ mabuku ma kũũkinyanĩria. Mũtaratara wa nahau kabere warĩ o gũthomithia mwana gũtara na kwaria, no mũbango ũyũ mwerũ nĩ wa kũhe mũrutwo ũgĩ wa mabuku na wa mũtũrĩre, ũndũ ũmwe na gũthundũra iheo ciake. Ũkĩũrora karatathi-inĩ nĩ mũtaratara mũthaka, no kũrĩ natharĩ nyingĩ ndũngĩkinyanĩra nĩ thogora waguo gũkorwo ũrĩ mũritũ mũno. Twaheirwo on the kĩbuku gĩa scheme, no gũtirĩ mabuku ma borire, ona twathire gwĩka photocopy. So twĩna ma challenge, tondũ nĩwerwo wĩke ũũ, but you don't have the materials. Akĩaria ũndũ ũrĩa mararĩrĩria maratathi-inĩ rĩ, maume moke ground, moke mone ĩrĩa maũndũ mahana, nĩgetha mahote gũteithĩrĩria ĩrĩa habati. Koguo nĩ matige kwarĩrĩria maũndũ me Nairobi kana kũrĩa kũngĩ mawabici manene. Mũndũ nĩ oke akaria akarĩrĩria ECD ĩno, ta thaa ici ta ĩno nĩ ĩrabatara fence nĩgetha mwana athake ena thayũ. Ingĩ nĩ cirabatara kuma harĩa cirĩ tũciĩ tũnyũmba-inĩ twa mabati tũtarĩ na kũrĩa tũrĩ, cithondekerwo nyũmba cia mahiga, nĩgetha ũndũ ũcio ũgakorwo ũrĩ practical. Gũtarĩ na mbeca cia kũgũra indo iria mwana agĩrĩire gũthomithio nacio, kĩndũ o gĩothe mwarimũ acemania nakĩo harĩ ũndũ kĩngĩhũthĩrwo kĩrathi-inĩ gĩake. Thutha wa campaign, ibandĩko cia ateti ititeagwo ciambagĩrĩria mũtũrĩre mwerũ kĩrathi-inĩ kĩa natharĩ ya thirikari. Natharĩ imwe ta ĩno ya Nyandarua ona itirĩ na mbeca cia gũcenjia mbica ya mũtongoria wa bũrũri. Mwarimũ wa natharĩ agĩetha njĩra cia kũhe mũrutwo wake gĩthomo kĩrĩa kĩega makĩria, nĩho indo citagĩrĩire ciĩkoraga kĩrathi-inĩ. Kwa mũhiano, thukuru-inĩ ũyũ ũrĩa wĩ mwena wa Nyĩrĩ, arutwo marebundithia gũtara na nyota cia gũkunĩka cuba cia njohi, ũndũ ũrĩa ũkĩrora na ritho rĩngĩ no ũkue no hũthũ, no ataramu a ũreri wa ciana natharĩ-inĩ ya mũndũ kĩũmbe ya Logos gũkũ Nairobi maroiga atĩ nĩ kũhe mwana ũmenyo wa njohi arĩ o mũnini. Such an environment, they may not have put so much thought in it, but I think the only challenge would be, what is it the children are being exposed to? It may seem something, yeah, probably they're not able to read, but somehow there could be one or two who can associate the bottle tops with probably if they have seen it at home or something. Rĩu ahota kuona mwarimũ rĩngĩ na kũu taũni-inĩ akĩrogota indo onage ta hihi atete mbaũ, no nĩ materials cia kĩrathi ũrethera mwana nĩgetha watua kũmũthomithia ũkahũthĩrwo nĩ wĩra. Ataramu a gĩthomo makoretwo makiuga atĩ rĩarĩ ihĩtia rĩnene gũtigĩra thirikari cia kaunti mũbango mũgima wa natharĩ cia thirikari. Magavana maingĩ metĩkĩtie atĩ kũhe ciana ũcũrũ thaa 4 na irio thaa 7 nĩkuo kũrũnga gĩthomo kĩa natharĩ. No kau nĩ gacunjĩ kanini ga kũrũnga natharĩ. Kwandĩka arutani na kũmeheria mũbango-inĩ wa gweterera mũcara kuma kũrĩ aciari na gũthondekera arutwo irathi maratarwo atĩ nĩho wĩra wagĩrĩire kwambĩrĩria. No kĩgĩna kĩrĩa gĩkoragwo gĩkĩgaĩrwo gĩthomo kaunti-inĩ gĩkaritũhia mũbango wa kũrũnga natharĩ. Tũgũkinyia kũnina mwaka ũyũ wa financial year tũgũkorwo twandĩkĩte arutani 800, tũgũtũmĩra makĩria ya mirioni 122 kũmarĩha, na mwaka ũmwe tũrĩtũmagĩra mbeca icio. Koguo nĩ tũkuona Nĩ ũndũ wa budgetary allocation, aciari aitũ nĩ tũngĩmahoya matũnyitĩrĩre na makĩria mũno harĩ kũhe ciana ciao irio. Mwarimu aroiga atĩ natharĩ yagĩrĩire kũirigĩrwo wega nĩguo ũmĩgitĩre kumana na mogwati na mawaganu ma kuma na nja, no ta ĩno ya Nyakinyua ĩrĩa ĩriganĩtie na gĩcagi kĩa Wĩteithie ndĩirigĩirwo, ũndũ ũrĩa mwarimu aroiga atĩ nĩ ũgwati, ũgwati mũnene mũno. Tondũ mwarimu ona arĩ kĩrathi, ciana irĩ kũndũ ta toilets, mwarimu akoragwo na wasiwasi. Rĩu kũngĩirigwo no tũkene. Okorwo nĩ ta ngari ciũkaga cikahĩtũka cikaingĩrĩra gatagatĩ ga cukuru na kĩwanja gĩkĩ nĩkĩo ciana ithakagĩra. Koguo rĩrĩa ciana cirĩ nja rĩ, mwarimũ angĩaga gũkorwo arĩ ho rĩ, nginya mwana no aringwo, hahĩtũkagĩra nginya nduthi. Ndĩrerwo atĩ he hĩndĩ mũrangĩri wa natharĩ ĩno ageririe kũgiria andũ arĩa matuĩkanagĩria thome wayo macenjie njĩra ĩrĩa mahũthagĩra, no akĩhũrwo mbara ya mwĩrĩ. O mũthenya mwarimũ mũnene arokaga gũthũrima kona ciothe cia natharĩ mbere ya arutwo mekĩte ũndũ o wothe gũtigĩrĩra atĩ gũtirĩ ũgwati o wothe ũngĩtũnga ciana, no ti hĩndĩ ciothe mahonokaga. Kwa mũhiano, matiũĩ nũ ũramamondeire itangi rĩao na arageragia gwĩka atĩa. Kũndũ gũkũ rĩ ti kũndũ kwega tondũ nĩ kũrĩ nginya anake manyuaga bangi, manyuaga kĩrĩa kĩngĩ, nĩ ũkuona nginya maraingĩrĩra o gũkũ, mũgũrũ ũkĩingagĩrĩra o gũkũ. So maũndũ macio nĩ maritũ mũno, nĩ tũremagwo nginya nĩ gũkũ tondũ ũgĩkorwo wĩ kĩrathi rĩngĩ mwana athire kahinda na kahinda nĩ wakĩona njĩra noho haha noho harĩ na handũ haragerera harĩ na thĩna. Na mathĩna maya mothe, arutwo aya merĩgĩrĩirwo mũthenya ũmwe gũgacindana na arunao arĩa me natharĩ-inĩ cia andũ kĩũmbe ta ĩno ya Logos ĩrĩa ĩ gũkũ Nairobi nĩ ĩmwe ya natharĩ iria njega mũno makĩria gũkũ bũrũri-inĩ. Natharĩ icio ikoragwo ciakĩtwo kĩrĩu, ikagathĩkĩrwo maũndũ marĩa mateithagĩrĩria arutwo kwĩmenya na kũguũria taranda ciao, na iria arutani a thirikari na arunao a cia andũ kĩũmbe maretĩkanĩria atĩ nĩ mũhiano wa ũrĩa natharĩ yagĩrĩire gũkorwo ĩtariĩ. The parents need to understand what is it they want for their children and also now contribute in any way. Yeah, even if it means, like now for us, we have parents who just bring us used tires. Yeah, that is play enough for the children. Tondũ ũmenye ĩno nĩyo base, twahĩtia haha nĩ twahĩtia, agathiĩ na ihĩtia rĩu kinya rĩrĩa agakinya sekonda, na ta thaa ici rĩ, especially mwena-inĩ wa gũthoma rĩ, tũthiĩte na mahĩtia macio kinya thaa ici maprofesa nĩ marauga atĩ andũ arĩa marandĩka essays cia university matirahota, na ihĩtia rĩu rĩanjirie ha mwana arĩ o mũni mwana arĩ o mũnini. Koguo rĩ, mũciari nĩ etĩkĩre kũnyitanĩra na mwarimũ, na tũkũnyitanĩra erwo eke nĩ eke, na agacoka agathiĩ extra mile ikinya rĩu rĩngĩ agatiga gweterera kwĩrwo. Niĩ gũkũ ndikuona andũ mathomeire haha ona me mawĩra, tondũ gũkĩrĩ me mawĩra macoketie maitho na thutha gũthiĩ gũkũria itũra rĩao, tondũ korwo twagĩa na ũndũ ta ũcio, mũndũ kanyamũ karĩa enako na karĩa ndĩ nako ge kanini ge kanene, nĩ nguona mĩaka ĩngĩ ĩgũka ta ĩtano tũgakorwo na natharĩ ĩngĩ rĩu tiga ĩno na ma building manene haha kĩanda. Makinya manini kuma harĩa natharĩ nyingĩ irĩ nĩ thukuru cia mũthingi. Mĩhang'o ya gwaka irathi na kwararamia iria irĩ kuo, gũcihaka rangi na gũcirũnga ĩthiaga na mbere hakuhĩ o mũthenya. Thukuru hakuhĩ ciothe kwĩna ũira wa mĩbango ĩrugũrĩtio nĩ wabici cia CDF na ingĩ cia mũingĩ, no natharĩ Kanyarare ĩthiaga na mbere na kũhunyũka na gũte riri o gwatuka. No na makĩgeragĩra mathĩna maya mothe, arimũ a natharĩ cia thirikari maroiga atĩ mũico wa ũhoro cama wa wĩra wao ũkoragwo ũrĩ kwĩrorera ciana iria makoragwo marĩkĩtie gũthomithia ikiuma wana-inĩ na gũtonya ũgima-inĩ na ciahotana mũtũrĩre-inĩ, mwarimũ akaiganĩra na akagĩa thayũ wa ngoro, marĩhi ma mũico ma mwarimũ wa natharĩ. Hĩ, ta rĩu rĩrĩa twacemania na amwe rĩ, rĩu nĩ kũrĩ wĩrĩga kuma mũnjeci, nĩ ndakenire mũno, nake nĩ akenaga ngĩmwĩta abandi, kũrĩ angĩ arutani, kũrĩ angĩ ma arutani a secondary, kũrĩ na nurses, na angĩ a mĩthemba mĩingĩ tũcemanagia na tũgakenanĩra mũno na nginya gũtinithia keki. Akorwo nĩ mũirĩtu nĩ arahika, ngakĩrwo mwarimũ no nginya warie, ngamba kwaria. Mwarimu agakena mũno ũcemanĩtie na mwana wathomithagia natharĩ, nĩ ũrona mĩaka ĩyo mũndũ nĩ akenaga. Ona ciana icio nĩ ikenaga ciona mwarimũ wa natharĩ. Ĩĩ, onawe ngwĩciria mwarimũ waku wa natharĩ nĩ agũkenagia wacemania nake no kamũgũragĩra gacukari. Ĩĩ. Ĩĩ. Natharĩ ya Bondeni nĩ ĩmwe ya natharĩ iria njega mũno cia mũingĩ gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya, no kũmĩhe riri ũyũ mwarimũ mũnene thukuru-inĩ wa mũthingi wa Bondeni Raphael Ndirango agũthagũthire mĩrango ya andũ matiganĩte nĩguo amũkĩre mbeca cia kũmĩkinyia haha. No wĩra ndũthirĩire hau tondũ cioro iria nĩcio ciana ciatũire ihũthagĩra no rĩu citingĩhũthĩka, noguo nĩ kuga atĩ egũthiĩ na mbere na kũgũthagũtha mĩrango ya andũ matiganĩte nĩgetha one mbeca cia gwaka cioro ingĩ. Ĩndĩ aragũthagũtha mĩrango nĩkĩ rĩrĩa kwĩna thirikari na aciari mangĩmũteithĩrĩria kũruta wĩra ũcio? Ngĩribotera Inooro TV ndĩ mwena wa Bondeni gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kieni kaũntĩ-inĩ ya Nyĩrĩ, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.